Itũra-inĩ rĩa Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia nĩkuo ndundu ya athuri rũrĩrĩ-inĩ rwa Kalenjin maracemanĩtie na kwarĩrĩria maũndũ matigaine marĩa nĩ hamwe na gũcokia ngatho kũrĩ Akenya kũrũmĩrĩra thayũ ũrĩa ũkoretwo kuo. Ona gũtuĩka nĩ kũrarĩ na moritũ marĩa maraumanaga na amwe a ateti kwaga kũiguana, ndundu ĩno yugĩte thayũ nĩ ũrakorirwo ũkĩigwo mũhari-inĩ wa mbere, Akenya makĩũrio gũthiĩ na mbere na kũhunjia thayũ ũcio. Siasa imeisha, sisi tunataka tukuje pamoja tujenge Kenya yetu, tukange yajayo. Sisi tunashukuru na tunauliza wa Kenya, wacha tuwapatie watu wa koti waamue vile wataangalia. Athuri aya maugĩte Akenya nĩ mararutire wĩra wao wa kwĩyumĩria na gũikia kura mũthĩ wa gĩthurano, na uguo wĩra ũrĩa ũtigaire ũrĩ moko-inĩ ma acirithania arĩa matanyĩtwo gũtuithania cira ũrĩa ũhandĩtwo nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Wale ambao watashindwa tuungane pamoja. Kenya ni kubwa, jamii ya Kenya ni kubwa kuliko mtu mwingine. Tunagojea tuone koti letu litatuamulisha namna gani, na tunajua ya kwamba litasema ushindi uko upande gani kulingana na vile tumeomba na vile tumepiga kura. Ona kũrĩ ũguo morĩtie Akenya kwaga kũhũthĩrwo ũru nĩ ateti arĩa mangĩcũngĩrĩria thayũ ũrĩa ũrĩ kuo kwa ihinda rĩrĩ ũkorwo gĩtharara. Metropolitan County ambaye inajumuisha watu tabaka mbalimbali, lugha tabaka mbalimbali, na zote tumeonyesha wakati huu ya kwamba siasa za hapa zimekomaa, watu wamependana na wamefanya siasa za amani sana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.